Joroga wakideji, okwahide nini tu ture na senate account ya nyadaro jini ya mwuri kiwakarwe dirona sms nyigimu na wadoma kiuga teruwe mwane mca yeah. Aruga tere, good morning Kamau, I'm an mca and I support senator, congratulations nudu wa ukana wadhoshio the ginoro, nudu wa dereti omuthi dereti jaga ya wadhoshio oyo leto wakatheru wa mae kumoku ure ya mwena wa mkuro ine Aya, mudugina ke aratu msms alikule mwana wa Mombatha arauga etago muirole kuma Mombatha ate gorie hena fata wa senate Kenya na ona governor agegura huiru baro giri igana da geherio kai mukeheria governor oriko Nimega ate kule sen governor agegura huiru baro imwe ucio ni horo wa ma governor wa Bungoma ri Nimega andu othe ma understand atio tucenjie katiba ithuĩ tũtingĩthiĩ kuona atĩ mũndũ nĩaragũrire huru mbaru tũmũingate tondũ arĩa monaga mahĩtia ma impeachment ũmũthĩ tũrarĩria impeachment ĩtũtige ũhoro wa rĩu mũndũ ũraihia abataire kũnyitwo nĩ borithi agĩkĩrwo Kenya no ũhoro wa impeachment kweheria mũndũ kĩwatho rĩ ndũngiuga rĩu tondũ nĩaragũrire huru mbaru ũguo twĩkie ũguo arĩa mataire kuona ũguo nĩ ma MCA tondũ ma MCA tarĩ mangĩmũrehere na thitango ĩyo oneri ikite dukona ni kuingira na riu njugire ni hari undu uroka ringi thitango ni yare ya ku impeach governor no ma thitango ya turehero thitango eno neno ne taru kwa mufano ga chagwe thitango to thitango ithatu no twa thi kana ni akuru to kanda akuru to ni kuigwa nga ni agiuririe atia ni agiuririe atia no thi twa diro na to thirie ila thitango ye tureheire ye jibere ito haya wadho waku wede kidhetie atia thutha wa impeachment Ni twali kia kuimpeachi governor mutaratara wothe wari kirira ri eh ni twali impeachi governor ri wari hagi important ni ati governor ni aracoka ko mu hogathi igotini na tondu ngikigirie mundu athi igotini no ngoiga katiba yugite igoti ria gucirithania twitaga na githungu quasi judicial ithu tuikara senate ta judge kogo kuria twali kia ni twali kia no mundu ni ari na mweke wa guthi igotini u question procedure no ngero a biro yako yandikitwo yatugite impeachment procedure biro kogo kira urathi gu question ni ati ku ndwaheirwo ndwahikiririrwo metikiririe uke na wakiri kogo no uthi high court uge uguo high court yo tukamira nayo because ate ukoro ci ukoro urorete muko murorete yo tatuka na president because ate twakwe because ate mutuo kana utuo sio governor ocio no athi apiro ine court of appeal tujigimugiri na kenga mwe hudi ku 45 akoro mariketie one way or the other na ona no ona no ime uga da na iga nera stilo avie in supreme court na ke tuka mwe ku 45 no no gikira tu gabu ku atagatini dira tarango na the most which can happen ne ati mudu ikitie mahitiana ni ikite dagikiria meri na kaneta no ari wira e akone ikite to ni droiga ati uduburu akone aruta wira na akone hetitie tu muinukie inyo no mugi ori mudu ucio afatie gwe kwa mudu hetitie tatia ithu registrar ithu turi andu guthondeka watho tuthondeka watho tukumura mundu atire guo mutikiuga mundu ohwo no ithu tikiuga mundu ohwo no no ru inyue inyue ne ku county ori ndeku gikuto kafiu ara igatiro to ne araire milioni mana mere to gugugite mugikumuthitanga uiki kana ona thirikari yo ni fact thirikari de tagirira o igwa gitwo DPP de tagirira aigwa ni ha ni kyo kiratumire mundu athitangu ni kyo kiratumire mundu arutwo ari wira wa kurutwo but wajua pesa yetu iko kuna ndu mogwa atirire mushimo senator ati ma senators inyo no gweterera wira toyo wa ku impeach atirire ndoge no ibiwe wira witu ri ri mini ri tucoke na thutha njuge gutanagia na devolution twari na thirikari imwe koguo ndu uria wibata muno igie budget thirikari president yarehaga thuru minister wake auka akarehe national assembly wakigani ministry uhoro ugathira riu to ni kwagire tu thirikari ndu ni tatu president 47 ndu mbeca cia bururi igana igio maita meri cia national government igatorwo national assembly cia makaunti tukareherwo thiini wa senate ithu ni tuganagia kiambu ni cigana ramu ni cigana na kuria kungi ni cigana na no wira witu ku make your bishop ni ciathii na no wira witu ku foru uria irahuthira the only problem iria kana tukiuga issue iria iho ni ati kana ni national assembly kana ni ithui ndungithii we mwene gwika audit koguo twetagirira mathau ma mundu witagwo audita general marehu ona gutuika ni turi kamiti nyingi tene yoraga public accounts andu mangi shout kwa ri matuye gwitu turona ona ona ndu ikire nyingi nduri ho ma andu mangi shout kwa maro moige marona hana hana ni tutoma kamiti thi karo ugu account ege tumira tufacha tunini usonera sasa tarunya darwa
besha idi rafi ni wira wako make sure kigena kwa thima kigairo ni magairo kigena kiagireere kihana ta ithwe na second ni besha ni cia kinya na no wira wako ri ningi ku make sure mathau moka na mothomere andu ona kufika ndonie ndai guthomera andu ngingikora andu mena ivao maraina ngatutaki ngimora je nikiro ngatutaki wazuri resene tatu ke maitho maitu ukikinga durenda ndu aya emundurenda kumenya deni wa watho yo waku ri ni kinya riri kwendekithitie ringi yagirwo MCA ni ku impeach governor atari na mahetia agwatri na iru yako ni impeachment taru ugitwarira judge ni ara kuire chiringi ngiri 10 judge yenda kuona kana ugo ni makatiguo no angikorwo ni maheni meho ni maheni mararithi he ndio na ura murageria ku impeach ndio ngiwa ciro cio to ni twarira ki mathu kia in the first place eh hi bona senator the ya corona watho yo wendekithitie uyu wa taratara ya ku impeachment ya ere hari watho nge hi ni ndio kageria ngai ngatho tondu kuma na igira bunge na udikire na miaka iganona kuto na igiri re bunge ria bero 97 ni ngore tu na twatho tu igana uria ukiukaine muno of course ni CDF uria ndirwa na ndugitithiti hururi muno no na mbere ya CDF no ndari na wathongi he mbeca ingi mwitaga Kenya Rural Roads ndo andu mecire ge ni cio cio kini that was my first bill in parliament ino mwitaga kera na turio hedio ndi bunge no ndari hiririo watho wa gwitu tukuragia waru na kituwe gwitu ni iria na waru na ni kwari kiundu gya gwikira waru ikunia ugoherera ringi tuthitaga ndusira ingigire hiria watho wa gwikira 110 unfortunately tondo mire buge 2017 ndu ni kiura gwathire watho ucio kihana to wazoroteka kogwo doka senate watho wako wambere kurehiria ni ucio wa tucio kiura watho wa waru cikiro ci flat na tuikiwe cikiro kilo 50 na tukiritu kia thiini wa senate riu kiundu giki gia senate na national assembly na kino kiritu tondu watho ucio waru na ithui senate wahitukirie last year July until now uturaga national assembly matie marikia thiini wa senate ni ngoretwo na watho ungi na ucio niguo uri iguru thiini wa national assembly uria ndireta county industrial development bill uguo ni kuga o county o county gutirĩ tarĩu takorwo na mathayo mayo some law material o andu andu kwa county o county iteithiririo ni national government mathondeke iganda wambere murimi ahote kurigwo mbeca njega na anake na iritu mone mawira o kundu o kundu o kundu na of course akĩrĩ watho ũyũ ningĩ arĩ tondũ tũingĩ ndaneka ta rĩu gwitũ Nyandarwa mbere ya devolution twakorwo taũni ĩtagwo Nyahururu devolution yoka gwĩtuĩka kwĩra ikipia kwoguo ithuĩ twatigirwo karaũ itũ gũtikĩrwo na nyũmba one mwona ngavana aikaraga igũrũ ya tũtuka tiganĩrwo marakire twakia kwoguo naho no ndehete kaũndũ na nĩ tũgwakĩrwo nĩ thirikari tondũ ndarehe motion wahĩtũkio nĩ senate ũcio ndũranindaga gũthiĩ dwani ndaga gũthiĩ national assembly na rĩu mbia nĩ irokirwo na ira na maminista wa smaratindire kuma gĩthima kũrĩa tũgwakĩrwo no ũyũ wa ũhagũrani no nginya ũthiĩ kũrĩ national assembly ona guo no nginya ũthiĩ national assembly ũcio nĩ cio itathiaga wendekithĩtie kĩrĩa thikũ cigana kuma gavana arehwo thĩinĩ wa senate thikũ ikũmi itua rĩkorwo rĩgĩtuo harĩ thikũ ithatũ citũ cia gũicira ũrĩa tũroiga iria tũkuga speaker atuĩte na harĩ mũgwanja cia gũcira ũguo tũracira nĩ ũndũ wa gavana wa Nyeri one day ya kuhinga finished uchokeria riu speaker mwira twatuo okay so within 10 days county ka ni nyiri ka ni kunu mukomo amenya kana mwina ngawa na wa mutiri mundu watuma sms au nga githomo ugithomo no tongoria ni mundu meri ngorani agakiwa twanona andu matakiri athomu na makarehe maundu thini wa bururi twanona andu athomu na marete maundu thini wa bururi gucia ni hari atuma na ndereti ya ikiro cia githomo kia mundu gwitwa tondu ni horaga moguo kuri andu mana ukati athomu na magagitongoria kuri angi ona mbunge ndu riu ndiraria twatho gaka gaka ndu itithu tukireha koguo no kuhoteke na ithomo icio nene na ringi ugu ndura ira mbunge ona kangira ndiri gitorahota omuthi ni twarongoreria muno horo wa gavana hindi ingi ni uri ukatorongoreria horo wa president wa president mawaziri ma county na mawaziri national haria ndaranda epite gavana ona tutina kigweta muno tondu na ire ho na hari uturu tungi wega tukirikia ngwete tau ni twareheirwo rimwe thitango ya gavana na deputy wake aigua ni hagia mwanya eto mutigucirĩtie mukiruta gavana watho hasa atikwa ni twanugite gavana mungiheria deputy aingire imungiheria rikungithia atia hii sasa naingiza tafanya nini haya imungiheria gavana na deputy alizaine
hadia kia vacuum niko ni heanite hagithio guo mudogo to speaker ruga mere 60 atago kiria 60 guthura no e tondu kundu tanyire marauga governor angeherio onde no nao no me guthie well agriza ni kulizai ni rudu rudu agriza ni thiba na ngiku iugo ni hero no ndura na ngi kona giki kingi gitigiti ni mini kuria wa katiba yugite unless it is within 3 months iugo kungi no mweri na haya tulike mwisho yes senator muruki wa karwe niki kiratuma ma senators maige mara dauti kama governor I think kila mtu wako na huru. Taru ongerora andu igira mari seni thidu na makiri na miaka tani kana andu angi. Kogu munu no akione hi niage savete muno haha no ende kuruta ira haha. Hari mari hari national assembly igi mari ndagu tuika senator ona bunge oito ya senate kuri o meku mari ndagu thi gutuika mu bunge. Kogu tutigiwa ati kurekeire muno na guku. Tigani ati ringi senate iyo ni undu wa ukoro me na andu maikaikarite hihi bunge na maudu ma thirikari ni moikaine. Iri twarwa gweterongania ni muwi. Na niani kono akiroma senete to wago itorongania ni muwe yadu mutoe mutigi yadu marenda kogo ugumu wako gani andirira hao leo gani andirira no akioneka ni ugu senete na gavana no na hinya muinge nuko nuko kulipendi ni hinya uri kurarora eto taruni am very proud kuga ati ni uri ako ni guthoreka mawatho uka affect mundu wothe I'm very proud of that no ru gitara ki besha I besha to ru gi besha ni yadu maroraga besha of course gavana no ina besha ya ko ni besha mararora uko ni gutugatira bururi you can do either no akone bia murarora riru andu igino makiona hi ino mudu gwitwo gavana na bia kana hi mumbuge for example ena besha tondu ni toki matige CDA for example tondu tu abesha ni torora go muno na ndu igu andu maroinga hi MC yanga membe acha gukira mumbuge riu maundu macio meke e digo he andu thiaga ukona nginya protocol he mwige ndu protocol ukona tongoria maroiria ngai ni wagire kwaria mbere ya uri uyu ni wagire wa shock no how ni hari fata to ndu ta mwige tuti yo protocol ni protocol ni important ndu riri tru thi tru no thi no ri kuruta utani we warie ugiarie ugiarie no maundu mara muraria mamwe mamuri ni murandu manyita senator kongo igiaria mbere na ucoke kunduma ndike aririe na ku kongo ni wega kaputo wa karumirirwo ako ni murenda kuria ngava na ciuria ndu ona ni wega mwari inywe acoke akiriki otherwise ya giuria mucoke kuria ciure na inuki hau ti wega kaputo ka ni important ready muno sene samule kiwa karwe no ndegwe ta ringi ndakena to ciria macio mage ni wega muno na ni ndakena na andu mationa thayu na andu anya ndori ndama gaithia muno asante sana asante sana ucio ni sene samule kiwa karwe ni sene ta wa county ya Nyandarua ukitetwaririria uhoro wa watho wa uhagurani mudu gwitwo Moses wa Weru gukawaini oro atanaingira kwaria uhoro wa kirero kia mau mau tukwamba kwinirwo ni 16 sisters traditional dancers na ona wamaumite oro kuria Nyandarua na niguonete mundu kumageithitie muno haha na kauga ni aramenya umwe wao nigutwinira na tukimamenya makiria thutha ucio twaigue uhoro wa kirero kia andu aria marehire wiyathi uyu turi naguo andu aria metagwo mau mau ni makoretwo magikaya muno ni makoretwo makirira muno na nitukumathikiriria nigetha tukigue mangienda gukorwo magiteithia kati ya niyo didiete deyo goko jitako kama uwa kangede na ragina olea mambesa